Thinema ya burĩ ya rũcinĩ kũrĩ aikari a Syokimau. Matigari ma nyama cia bunda matetwo mũkĩra-inĩ wa barabara. Matigari maya mauma o maigũ kuonania atĩ gĩko gĩkĩ kĩratabanirio ũtukũ. Tumeamka asubuhi kukutana na, na vitu zingine kama punda. Wamechinja punda, hatujui nani wamechinja usiku na imekuwa mtindo. Aikari nĩ mamenereirie arĩa matabanĩtie gĩko gĩkĩ makiuga no gũkorwo nyama icio nĩcio makoretwo makĩenderio. Bucha mingi hapa zinauza nyama ya punda, si mara ya kwanza, si mara ya pili, na tunaona kama madaktari hawana uhakika kabisa kutembelea hizi mabuchari ndio wajue kama hizi nyama ni za halali ama si halali. Gũkĩrĩ ũguo, aikari nĩ marakaĩra rũhonge rũrĩa rũroraga nyama rũtigĩrĩre nĩ marĩa nyama iria ciagĩrĩire. Wenye wanashughulikanga na mambo ya nyama, watu wa health wakuje waangalie zile nyama tunakula, sababu ni kama zitaathiri afya yetu, kwa vile punda sio mnyama mzuri kwa kukuliwa. Kũrekwo bunda ici ciahota gũkorwo ciraiywo kuma mĩena ya Athi River na Kitengela kũrĩa ihũthagĩrwo mũno gũtaha maĩ. Nyama ici no cirekwo gũkorwo nĩ itwaragwo icigo-inĩ itiganĩte cia Nairobi kũrĩa andũ marenderio matekũmenya nĩ cia bunda. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.